Ndamwamũkĩra inyuothe mahinda maya ma mwanya nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwarĩria ũtheri wa Mwathani kiugo-inĩ gĩake. Njetagwo Albert Karanja. Ihinda rĩa kiugo nĩ tũgĩaga na kũmenya wendi wa Ngai na kũmũrĩkĩrwo makinya marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgerera. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ maitũ, na rĩrĩa kĩratũmũrĩkĩra tũtihĩngagwo. Tũmũrĩkĩre Mwathani, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩa rĩ kuma mbuku-inĩ ya Isaya 9, na ngũthoma kuma mũhari wa mbere kinya wa kana. No rĩrĩ, andũ a bũrũri ũyũ arĩa makoretwo marĩ na mĩnyamaro matigacoka kũgĩa na kĩeha. Mbere ĩyo nĩ amanyararithirie bũrũri wa Zebulun na bũrũri wa Naftali. No mahinda ma thutha-inĩ-rĩ, nĩ agatĩithia bũrũri ũrĩa ũgereire iria-inĩ, ũikũrũkanĩtie na rũũĩ rwa Jordan, nĩkuo gwĩtagwo Galili kwa ndũrĩrĩ. Andũ arĩa matũũraga nduma-inĩ nĩ monete ũtheri mũnene, nao arĩa matũũraga bũrũri ũrĩ nduma ta ya gĩkuũ-rĩ, nĩ marĩirwo nĩ ũtheri. Wee nĩ ũingĩhĩtie rũrĩrĩ rũu na ũkongerera gĩkeno kĩaruo. Andũ aruo makenaga marĩ mbere yaku o ta ũrĩa andũ makenagĩra magetha, makenaga o ta ũrĩa andũ makenaga makĩgayana indo cia ndaho. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa kwarĩ mũthenya ũrĩa Amidiani maahotirwo, ũguo noguo unangĩte icoki rĩrĩa rĩmaritũhagĩra. No koinanga mũtĩ wa kũmohania ciande, na rũthanju rwa arĩa mamahinyagĩrĩria. Nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩ kuma thĩinĩ wa Luka 1, gũthoma mũhari wa 78 na wa 79. Na tondũ wa tha nyingĩ cia Ngai witũ, tha icio nĩ igatũma riũa rĩtũrathĩre kuma igũrũ, nĩgetha rĩarĩre arĩa matũũraga nduma-inĩ na arĩa matũũraga kĩĩruru-inĩ gĩa gĩkuũ, nĩguo rĩtongorie magũrũ maitũ njĩra-inĩ ya thayũ. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ũtheri wa Mũriũ. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na akanginyĩria riũa rĩa wega wake, akahe kĩĩrĩgĩrĩro ona thayũ na kwĩrirĩria muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa ciugo ici thĩinĩ wa mbuku ya Isaya na nĩcio tũthomire, Ngai aragia kũhĩtũkĩra he Isaya thĩinĩ wa chapter 9 mũhari wa mbere kinya wa kana, arĩtie ũhoro wa ihinda augĩte rĩgũka. Andũ acio makoretwo marĩ na mĩnyamaro, akoiga matigũcoka kũgĩa na kĩeha, na akaria ũhoro wa mabũrũri bũrũri wa Zebulun na Naftali. Ici nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ cia Isiraeli ciarĩ hakuhĩ na mũhaka, na nĩ maarĩ kũndũ maatharĩkagĩrwo nĩ thũ ciao, magaikaraga matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ monaga ikuũ nyingĩ mũno nĩ kumĩrĩrwo nĩ thũ ciao. Rĩngĩ magetha mao magakuo nĩ thũ. Watuĩka bũrũri wa kĩa, bũrũri wa ruo, ona kĩwĩtĩkio marĩ andũ manyararagwo ningĩ kinya nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ cia Isiraeli. Nĩ gũkorwo nĩ matonyanaga mũno na ndũrĩrĩ ingĩ. Magĩkorwo nĩkĩo gwetagwo Galili kwa ndũrĩrĩ, tondũ nĩ matonyanaga mũno. No haha Isaya araria, aragia kũndũ gũkũ nĩ gũkagĩa riri rĩngĩ, na warĩ ũrathi wa ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo agakorwo akĩanjĩrĩria ũtungata wake kũndũ gũkũ na agĩtwarithia na mbere. Ũkerwo andũ aya makoragwo magĩtharĩkĩrwo kaingĩ na me nduma-inĩ, nĩo makamba kumĩrĩrwo nĩ ũtheri ũyũ mũnene, naguo nĩ ũtheri wa gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũtheri ũyũ no warĩtie ũhoro waguo nĩ Zakaria ithe wa Johana ũrĩa mũbatithania, harĩa tũthomire thĩinĩ wa mũhari wa 78 na 79, harĩa oigĩte atĩ na tondũ wa tha nyingĩ cia Ngai witũ, tha icio nĩ igatũma riũa rĩtũrathĩre kuma igũrũ, nĩgetha rĩarĩre arĩa matũũraga nduma-inĩ na arĩa matũũraga kĩruru-inĩ gĩa gĩkuũ, nĩguo rĩtongorie magũrũ maitũ njĩra-inĩ ya thayũ. Ũhoro wa riũa rĩrĩ rĩarĩtie ũhoro warĩo rĩa kwarĩra andũ othe. Nĩ riũa rĩa kũhe riri rĩngĩ, kĩĩrĩgĩrĩro rĩngĩ. Andũ aya matũũrĩte nduma-inĩ, meguoya na gwĩtigĩra, rĩkarũgamĩrĩra thĩ yothe ĩrĩa ĩtũũraga nduma-inĩ ya gĩkuũ, kwaga kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa gũtorio nĩ mehia. Tũkerwo nĩ ũndũ wa tha na ũtugi wa Ngai nĩ tũkarĩrwo nĩ riũa rĩa wega wake. Icio nĩ tha iria Ngai atũkinyĩirie kũhĩtũkĩra he mũrũ wake ũrĩa atũmĩte gũkũ thĩ ĩno nĩgetha atũkinyĩrie riũa rĩa wega wake. Riũa rĩrĩa rĩaraga rĩrĩa tũĩ, rĩaraga maitho ma mũndũ makona, gũkagĩa ũtheri, andũ makaruta wĩra, guoya ũgathira, tondũ rĩrĩa andũ megũthiĩ ũtheri-inĩ matiĩtigagĩra. No riũa rĩu rĩtiaraga ngoro-inĩ. Ngoro ya mũndũ no ĩkorwo ĩihũire nduma nene mũno ona kwĩ riũa, na meciria ma mũndũ nĩ makoragwo hĩndĩ ĩngĩ mahobanĩirio nĩ nduma nene mũno, ona akorwo nĩ tũrona kwĩna riũa. Mũndũ nĩ atumanagĩrwo nĩ kwaga kĩĩrĩgĩrĩro, gũgoka moritũ maingĩ, magakorwo atĩ ona kũrĩ ũtheri, meciria ma mũndũ na ngoro ya mũndũ nĩ ĩtumanĩirwo na ndĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, ona akorwo nĩ mũthenya, ona akorwo kwĩ riũa rĩrĩa tugaga rĩarĩte barigici, mũthenya barigici, ngoro ya mũndũ nĩ ĩkoragwo rĩngĩ ĩndumanĩre. No ihinda rĩrĩ rĩranĩirwo nĩ Mwathani, acio maikarĩte nduma-inĩ nĩ makarĩrwo nĩ ũtheri. Na ũtheri ũyũ ti ũtheri ũrĩa wa riũa tu, ũtheri ũyũ nĩ wa riũa riumĩte na igũrũ, na tũrerwo nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, nĩ ũndũ wa ũtugi wake, nĩ agatwarĩria riũa. Na ndĩraria ũhoro wa riũa rĩrĩ arĩ ũtheri ũrĩa umĩte kũrĩ mũrũ wa Ngai. Na ũtheri ũyũ umĩte kũrĩ mũrũ wa Ngai noguo ũkinyaga ngoro-inĩ thĩinĩ. Riũa rĩrĩ rĩaragĩra maitho, no rĩtiaraga ngoro-inĩ. Riũa rĩrĩ rĩaraga gũkũ rĩkarĩra maitho, no rĩkaga kwara meciria-inĩ ma mũndũ. No riũa rĩrĩa rĩrehetwo nĩ ũtheri wa Ngai, nĩ ũtheri wa mũrũ wa Ngai, ũtheri wa mũrũ wa Ngai, noguo ũtheri ũrĩa ũkinyagĩra ngoro thĩinĩ, ũkagarũra mũndũ kuma ngoro-inĩ thĩinĩ, Ũkagarũra mwĩcirĩrie wa mũndũ, ũkagarũra mũndũ kuma na thĩinĩ. Ũtheri ũyũ noguo twaragĩra tũkahota kuma mehia-inĩ. Ũtheri ũyũ nĩguo tũkũraga mokombo-inĩ ma mĩthemba yothe, ũgatũhe wĩyathi, tondũ tũrerwo nĩ akamehereria mĩtĩ ya ngingo, nĩ akamehereria mokombo mothe andũ arĩa mamanyariraga. Na ithuĩ tũnyariragwo nĩ wĩhia, ũremi, kwaga ũgĩ, kwaga ũmenyo. Maũndũ macio mothe mokaga kana meheraga rĩrĩa ũtheri wa Kristo watonya ngoro na watonya meciria ma mũndũ. Ũtheri wa kuma he Mũriũ norĩo noguo ũtheri ũrĩa ũngĩkinya kuma kũrĩa kwĩ nduma ndumanu mũno. Jesu akĩaria thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Mathayo 6, Mathayo akĩaria thĩinĩ wa kuma thĩinĩ wa Mathayo 6 kuma mũhari wa 22 aroiga atĩrĩrĩ, ritho nĩrĩo tawa wa mwĩrĩ, maitho maku mangĩkorwo marĩ mega, mwĩrĩ waku wothe nĩ ũiyũirwo nĩ ũtheri. No rĩrĩ, maitho maku mangĩkorwo nĩ mathũku, mwĩrĩ waku wothe ũiyũragwo nĩ nduma. Naguo ũtheri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku ũngĩkorwo nĩ nduma-rĩ, nduma ĩyo kaĩ nĩ nene-ĩ. Angĩkorwo maitho marĩa maya maitũ nĩmo matuonaga tuone harĩa tũkũgera, tũkamenya harĩa tũrenda gũthiĩ. No tũgakĩrwo angĩkorwo na kũu thĩinĩ kwĩna nduma-rĩ, nduma ĩyo ndĩkĩrĩ nene. Kũu gũtamũrĩkagwo nĩ tawa-rĩ, kũu gũtamũrĩkagwo nĩ thitima-rĩ, kũu gũtamũrĩkagwo nĩ ũtheri wa riũa-rĩ, kũmũrĩkagwo nakĩ? Kũu gũtamũrĩkagwo nĩ thitima, kũmũrĩkagwo nĩ ũtheri wa Mũrũ wa Ngai. Na gũciarwo gũkũ thĩ gũka gũkũ thĩ, arehete ũtheri ũtarĩ woneka, tondũ okĩte na thitima ya ngoro, kana ũtheri wa ngoro, kana riũa rĩa ngoro. Na riũa rĩrĩ rĩmũrĩkaga meciria ma mũndũ akemenya, rĩkamũrĩka ngoro ya mũndũ ĩkamũriũkia, ĩgatũma ũcio uma gĩkuũ-inĩ atũũre muoyo. Ũmũrĩkaga kũu thĩinĩ wa meciria na ngoro ya, ũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Ũmũrĩkaga mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya akagĩa na hinya mwerũ. Ũkamũrĩka mũndũ ũtete kĩĩrĩgĩrĩro akagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Rĩkamũrĩka na kũu thĩinĩ gũtamũrĩkagwo nĩ toci, kũu gũtamũrĩkagwo nĩ ũtheri wa riũa, kũmũrĩkagwo nĩ ũtheri wa Mũrũ wa Ngai. Tondũ ũngĩmũrĩkĩrwo nĩ riũa na gũkũ thĩinĩ nĩ kũhobanĩirio nĩ nduma, ũrĩ o nduma-inĩ onakorwo riũa nĩ rĩarĩte. Na nĩ njugire mũndũ nĩ akoragwo e nduma-inĩ ona kwĩ mũthenya. Mũndũ nĩ akoragwo atumanĩirwo ona gwĩ gwakie thitima, tondũ meciria ma mũndũ matarĩirwo nĩ ũtheri wa Kristo, matahumbĩtwo kĩrĩgĩro nĩ Kristo, mũndũ akoragwo nduma-inĩ. Christmas tũcelebrataga ũtheri ũcio wa ngoro ũrĩa twerĩirwo atĩ nĩ ũgoka, nao arĩa me nduma-inĩ manjie kuona ũtheri, arĩa me nduma-inĩ ya wĩhia, arĩa me nduma-inĩ ya gũte kĩĩrĩgĩrĩro, arĩa marahoya kĩrĩra kũrĩa matagĩrĩirwo, tũhoe kĩrĩra gitũ kwĩ Ngai, tondũ ũcio nĩwe ũtheri witũ na nĩwe ũtheri wa ngoro citũ. Nĩ ihinda rĩa gũkenera atĩ thĩ yothe nĩ gũkĩte ũtheri ũkĩrĩte wa riũa, nĩ gũkĩte ũtheri ũkĩrĩte wa thitima, Nĩ gũkĩte ũtheri ũkĩrĩte wa toci. Ũcio nĩ ũtheri ũrĩa ũmũrĩkaga meciria, ũkamũrĩka ngoro, ũtheri ũrĩa ũrehaga kĩĩrĩgĩro kĩerũ, ũtheri ũrĩa ũtũrutaga nduma-inĩ ya wĩhia, ũtheri-inĩ ũrĩa ũtũrutaga ũkombo-inĩ wa kwĩhia ũgatũtua wĩyathi, no kahehenja mĩtĩ yothe ya ngingo. Ũguo nĩguo Jesu okĩte gwĩka, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũigua nĩ twarĩirwo nĩ ũtheri ũyũ, noguo ũngĩtũruta nduma-inĩ ĩrĩa ya gĩkuũ. Mwathani amũrathime. Mwathani amũkĩrĩrĩrie kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani amũmũrĩkĩre ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, na inyuĩ mwĩtĩkĩre kwarĩrwo nĩ ũtheri wake maroho-inĩ manyu na meciria na mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania mũriũ waku arehete ũtheri, na ũtheri ũyũ tũtingĩwona kuma kwĩ riũa, tondũ riũa rĩtikinyaga ngoro na rĩtikinyaga meciria-inĩ. Ũtheri ũrĩa ũrehete nĩ ũrĩa ũmũrĩkagĩra ngoro, meciria magathima nduma, ngoro ĩgathira nduma, ũgacoka kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre, tũgatoria wĩhia, tũgatoria maũndũ mokombo ma mĩthemba yothe, tũkagĩa na wĩyathi rĩngĩ. Teithie kũrĩa guothe tũkoretwo nduma-inĩ ya gĩkuũ, twĩtĩkĩre twarahũke rĩngĩ tũikare ũtheri-inĩ waku ũrĩa ũkĩte ihinda rĩrĩ rĩa Christmas. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you all. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.